mwirareri tuoka ringi muthenya umuthe ni muthenya ungi no turoerera kuma haria turatigire mwaro muthenya wa ira ona nyona andu maheo kibarua mucii mathia makero ino niwe mbere uraumiria no akorwo ndanarikia ibuti muthenya wa ira makaroka ruciu kana ikuroka na arata mamuteithie kurikia ibuti. That is what will happen. Koguo na ithuĩ mũthĩ turarikia ibuti aria turambĩrĩirie muthenya wa ira. Karibu sana na ndirakwĩrire atĩrĩrĩ ira turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa JORP. JORP nĩguo ndagĩtarĩ RR igiri ndio akiona ni wega guconfirm gura kimenye mwenda turaga so na tukiaria ni urakiona ira ni tukuririkana maundu maria turaririe na ni tukuririkana ni Dr. Washuka ona nurse no igutugwetera kaundu ria turaririe and also jehia witu ni murata na ni muciari wa kana gakoretwo na murimu uyu ni ura turogire ni murimu ria na nikio turenda kumbuthurania mirimu ino itige kwihitha maundu ma maturite mahinyiririe andu ngai mauburanio na nigetha mahote kumbukana nigetha tuhote gukorwo twi limelight na tukagia no menyo nigetha andu itu mahote gukorwo makihona. Aya Dr. Washuka kana twambie na gentleman. Yes. Imagine tore atatu na weika. Ai twende kazi njehia. Ni njitagwo Njehia wa Mwangi. Nyumite kuria Kangari no ndi muikari wa Nairobi. Na ndina twana twiri na ndina mutumia na kana gakwa kamwe ka mbere niko kena JORP. No gesawa. Na ndirarikana ira tukirwa ati risk ikoragwo muno hari first borns. Yeah. Higher still I think this is like the third or fourth disease tigwete first born akoro mwana wa mbere mwana ore ukire wa mbere ni ugukorwo ke at more risk wanyita iko wegithe tikuga first born cihe tukahoyagirwo makiria aya ngi makihingirwo thiko inya ithe tukahingirwo mugwanja makihako maguta manithu tukahako maguta maingi pio nigetha turakorwo turi agitire Washuka we first born the first born oi jesu ora ndikoria mundu ungi Consolata tugeithio gituheaga ritwa riaku no kugeria gwitetera nigetha turore kiria kingituma first borns mahoerwo makiria na magathaithwo makiria gukira ciana ici ingi we mwega mwiroreri wa Inoro TV jitagwo Consolata Gicigo. Yes. The nurse ndutaga wira Kenyatta department ya matumaniuru na mumero. Wabujitikiria geithie mwiroreri waku kwendete muno. Thank you. Mami yetagwo Generika Gathoni kana nyina mukira kumotha ya Gathumbi 6 ndire ciria ana ndungi murira thimu tha ici ni werereire asanti ageithike muno no thio mugeithia ngeithi cia binafsi we niwe first born Consolata muiretu karibu sana asanti Njehia niwe first born anake riu ri Washuka tugukorwo hariwe na first born twamegweta ni tondu ni konainie no horo uyu tondu muthenya ira tugithoma horo wa JORP maturerirwo ati first born children taturikaniro hanini maundu maria turerutire. So nie njitagwo Washuka Thuku ndi ndagitari ku Kenyatta ndirathomera ENT surgery iyo ni matu maniru na mumero. Ira turathomire at least ino JORP juvenile onset recurrent respiratory papillomatosis iyo ni riraihu muno but ni growth cionekanaga njira ya kuhihia na ino juvenile yajagia mwana munini no kwina ingi yajagia meanene na ina risk factors tugaga mwana first born kihi the mom less than 20 years also iyo ni risk factor. Njehia by the way ona gutukani uragetoheire horo muingi ira ni ndirariganirwo gukuria atiriri mwagire kana ka umutumia na miaka igana ari 24 yes so icio risk factors na mokaga maita maingi mena thina wa kuhihia thauti ikoretwo icenjetie gukorora kaingi na makoragwo mathiete mathibitari maingi matana kinya riu kwa ENT guthondekwo. Okay. Haya Consolata he undu igwa tatu atiga ure turathomire ira no nyende kuongerera ati kaingi murimu uyu ni uhitithanagio kana ugakorwo hanaine na asthma differential diagnosis. Thank you. Na asthma kana allergy. Yes. Kana ona pneumonia. Koguo ciana nyingi ni cithondekagwo allergy cigigakinya kumenyekana ti allergy iramathinia kana asthma ona mwene mokaga na inhalers tondu marathondekagwo asthma asthma etara respond na dawa. Njehia witu ngwiciria riu tuguka hariwe nigetha utwire atiriri tukihari ndagitari uratuirie ni okiria giko surgery nigetha mukinye gwiko surgery riu ndagitari nigetha amenye ni murimu turario muthiri mwambirie ati ni uga ni arerorera twambie hau ni akuira video tuoya video
na ndagĩtarĩ akĩoya video ndagĩtarĩ we nĩ video aroya no ithuĩ nĩ ithuĩ tũroya ya thimũ nĩgetha agĩtũtwara harĩa rĩ athiĩ atũtarĩrie nĩkĩ na nĩkĩ gĩtũmi kĩa auge nĩwe ekwĩyoera video na nĩgetha tũmenyithie mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Twagĩthiĩ harĩa acokire agĩtũikaria thĩ agĩtũnengera nurse rĩu atũtarĩrie nake agĩthiĩ na mbere na maũndũ akĩmũtigĩra consolata. Kwao nĩ mũtwaranĩte nako mĩaka igana rĩu? Kuma ĩyo nĩ mĩaka kuma 2022. Mĩaka ĩtatũ ĩyo. Ĩyo nĩ kaũndũ thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte ĩno thibitarĩ hamwe na members acio angĩ a group ĩno tuhanaga tarĩ community ya nurse. Hingo ciothe twĩ nake, hingo ciothe thimũ yake. Actually maita maingĩ ona thaa kenda cio ndiũkaga we nĩ ahoragia thimũ kana ũrĩa aiguaga tondũ hingo ciothe ona thaa mũgwanja ningĩ mũhũrĩra ĩno. Ugire mami etagwo atĩa oro rĩu wamũgweta? Wanjirũ. Wanjirũ wau? Wanjirũ wa gĩcigo. Wa gĩcigo kana nyina wa? Nyina Mũkĩra. Nyina Mũkĩra one Mũkĩra nĩrĩo ngũkinyagira. Rĩu koguo we celebrate you. Ngai akũrathime. Thank you. And on behalf of all the other nurses Ngai amũrathime. Koguo mũhũragĩra nginya thaa kenda? Actually andũ othe a group rĩ mũndũ wothe rĩ nĩ tarĩ namba yake ĩkoragwo harĩa dial nĩyo namba ĩrĩa ũngĩhihinya harĩa favorite-inĩ. Hingo ciothe kaũndũ gothe ũrenda thi kũmenya mwana wakwa abehave ahana tarĩ ndiũka ingiuga nĩ mam kana nĩ wa ndingiuga atĩa tondũ hingo ciothe dial yaku ĩkoragwo ĩ hau nĩgetha hingo ciothe no ũhote kũmũhũrĩra na nĩgetha ũmenye gwĩka atĩa next. Tondũ no mwĩre ũguo agakwĩra atĩrĩ rĩu nĩ thaa cia kuoya taxi ũke thibitarĩ kana ũguo rĩ no tweterere rũciũ kĩroko okorwo ndai no ũguo at least twĩna mũndũ na nĩ tũkenaga hingo ciothe na thengiũ mũno kuona mũndũ ũngĩũria ũndũ na agagũcokeria atarĩ na thaa ciothe cia mũthenya kana ũtukũ wĩra-inĩ ona wamũhũrĩre gũkwĩra eterera ndagĩka ithatũ na ndekũnina ndagĩka ithatũ atakũhũrĩre. Rĩu kaburi karĩa weragwo anga ũtware kũna kũ maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ rĩ tiga ũtwara na kũu kagĩrĩirwo nĩ kũnĩma. Ĩni Ndithemba onake agĩkene nĩ wĩ hakuhĩ atigia mĩeri ĩyo. Yes, so nĩ akuoyagĩra thimũ. That's an important point. Tondũ rĩmwe marĩgĩtarĩ mamwe wacuka nĩ tũkoretwo tũkĩaria na marĩgĩtarĩ haha na nĩ tũmeraga ithuĩ nĩ tũmeraga ma tũkamera one thing kĩrĩa kĩratũma one nginya mathibitarĩ mamwe marerwo nĩ mara lose out kũrĩ maũndũ nĩ tondũ ndagĩtarĩ maikarire harĩa matirenda gũka gũikũrũka level ya mwananchi. Koguo nĩkĩo ũkoraga nginya mũndũ ona akĩmenyaga health center kana level 1 kana 2 3 ndĩrĩ na atĩa ũkoraga magĩthiĩ kũ tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa nĩ amaragĩria. So it is a good point ya gwĩra marĩgĩtarĩ atĩa metĩkĩre gwĩka atĩa gũtuĩka arata a patients ao tondũ nĩ kũmateithagia gwĩka atĩa kũhona. Njihia. So after rĩu twagĩkwo surgery nĩ tũthiĩte gathabarĩ tondũ after mwana ekwo surgery wambagĩrĩria rĩu clinics. Clinic ya mbere kuma surgery yukaga wiki ya mbere after wauma wiki ĩno the next week nĩguo goka clinic. Rĩu ũgakorwo rĩngĩ ona we ĩngĩ ũkwandĩkĩrwo next kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ akona. Rĩu gũkorwo na challenge tondũ nĩ wakĩandĩkĩrwo wiki ĩno nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ clinic na the next week nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na clinic. Ũguo expenses igakorwo ĩ igũrũ mũno. Challenge ya gũkorwo ndũrĩ na mbeca icio rĩngĩ nginya cia transport na dawa. Hena dawa irendeka, hena kuona ndagĩtarĩ bado no mbeca na test bado no mbeca. Test iria ĩrenda gwĩkwo na ĩrenda gwĩkwo nona wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ every like 1 week or 2 na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ thibitarĩ. No ndũrahota gũthiĩ tondũ ndũrahota kũmit. Rĩu ĩramindi hĩndĩ ya kuona mbeca icio nĩ ũrathiĩ ũkearia harĩa ũkamera ndinahota gũka rĩna wega nĩ matũhete chance iyo ndinahota gũka rĩna ndihotire gũka the last maybe 1 month ũkamera nĩgoka wiki ĩno ĩngĩ ũkabook appointment nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgakora matayaricĩte nginya failo ciaku nĩgetha ũkahota kuona ndagĩtarĩ. It is well Kenya be ngũreke ũhũmũke hanini njoke harĩ ndagĩtarĩ. Consolata nĩ ngũka harĩ wewe na wĩra mũingĩ no igua nĩ ũtindaga nao koguo harĩa mũico especially hau na ndigũcira ngũhe mũndũ ũngĩ chance nĩ tũgũkorwo nawe. So ni akinya surgery nĩgetha hasa mũke ni job mnaangalia nini Dr. Washuka?
So mwana oka gwitu kana murwaru akinya of course kwena ile area history au tuhe ya thina ucio wa kuhihia thauti gucenjia thaingĩ kurumwo nĩ mũtwe kunogerera so history ni important muno. Most of the time diagnosis tuhũthĩraga ĩyo video arauga ĩyo video ĩtagwo video laryngoscopy ni video tukahũthĩra kurora njĩra ya kuhihia tutikomagia mũrwaru tukaga a week kumugonia o clinic tu tugekira kamera maniũrũ-inĩ tukamitwara tukarora nginya hau thĩ harĩa arauga ndagĩtarĩ nĩ aramerire mahure video na thimo yao thaa ingĩ nĩ twendaga ona mũrwaru akorwo na record ya ũrĩa ĩyo video irahana sawa na thaa ingĩ ona mathiĩ theater twendaga gũcompare moka yahanago twathiĩ theater twaruta growth icio irahano so ĩyo nĩyo video rĩu ararĩrĩria and I like that tareke turugamire hau presentation nĩ kuga presentaga na growth wagweta growth presentaga atia to growth tukoragwo okay no ciume kuma maniũrũ gũthiĩ thĩ thaa ingĩ ona cigathiĩ njĩra ya kũhihia nginya mahũri yathiĩ mũno no most of the time ikoragwo hau voice box-inĩ gũkũ igũrũ nĩ gũkuoneka kĩndũ twahũra kamera video ni tukuona okorwo ciĩ gũkũ external like asa okay yeah so tukaingĩria na maniũrũ tukathiĩ nginya kũu thutha igathiĩ thĩ tukarora okorwo ciĩho nĩ tũgũciona cihanaga ta to grape tunini nitukuonia mwiroreri bica-inĩ to grape tunini tuingĩ tukahinga hau njĩra ya kuhihia na of course to voice box ni yaruta thauti igacenjia cigĩkũraga so most of the time ĩyo nĩyo tuikaga thaa ingĩ ũrĩa sister Consolata auga mokaga na icio diagnosis makerwo nĩ allergies nĩ asthma most of the time makoragwo ta bwana Jehia ũrĩa akugĩte marathire kwanja kuu kwa pediatrician akimwira riu no muthie ENT so most of the time pediatrician ni maroraga makona eno ti allergy ti asthma I think ENT no mahote at least kuteithia mwana uyu yes na to grow tutu no tutuke cancer yes but very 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 small risk yeah hatari na hatikanene no si convert no ni risk nini ne twarutwo ne tugucoka tucoke tondu ne jeka undu ka ENT urarutirwo sinuses oikarete ne cenjirie gucoka ici ne cicokaga yes so teno yuduthiraga uria bwana Jehia auga nona mwana aroka surgery kwino ria guka rita rimwe maita meri mwaka agiona maita matandatu mwaka kurutwo so ona twarutai ni cikuraga ringi ti thina wa guthira na ciakurai no muhaka mwana riu acokio theater akomio na turute ringi we koguo ni mwana urabatara yes very close follow up no uria arauga ati no muhaka moke clinic ni tondu ni turageria ku prevent thina ucio nene muno tondu thaa ingĩ kwĩna arĩa mokaga thĩna wa kũhihia ũkoretwo mũnene mũno tũgabatara gwĩkĩra karima nginya ga kũhihia haha ngingo-inĩ nĩguo tũhote kũruta growth and then rĩu mahote rĩu kuendelea na treatment iria turamahe na ni tuguka twacoka no wegucoka hariwe ntondu ndirenda tukithie thirugiriria turekirie na Jehia na Consolata so tugicoka thiini wa gicunje gia kere ni nguria korwo wina kiuria ndukaigwa ati wina thina 22488 ikoragwo ari avenue itu yaku we guthoma orona ithu guturia kiuria nigetha tuhote guteithania turi othe gicunje gia kere ro riu ndugathi hanene mwiroreri na kwenye Itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Rifu ya thiko ikomi ati tondu ni urahikania. Ni wona onake ni ona thiko ikomi titiganu nie muheta Ithaa nĩ rĩiganu ũhikanie. Ihinda rĩa ũma na ũigĩrĩrĩki ĩrĩrĩ haha. His Excellency Dagitari Kimani wa Matangi, Governor wa kaunti ya Kiambu, aratucorera mbica theru ya harĩa kaunti ya Kiambu ĩrũgamĩire akĩrongoreria makinya manene ma kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũthii wa na mbere, ũrĩmi, ũtongoria na kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki. Nĩ ihinda rĩa gũcokia maitho na thutha na kwarĩra mĩtaratara ya kuona Kiambu ĩrĩ na hinya, thaka makĩria na ĩkindĩire. Nyitanĩra na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu gatatũ gaka kwambĩrĩria thaa 8:45 cia mũthenya gũkũ kwa Inoro TV. Uge waku. One uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi, Iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya Horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ. Amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo. Nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. twacokereria job ni turaririo horo wayo turabirira omuthe ni gicunje gia keri. Welcome back twina Consolata Ninas Kenyatta National Hospital no na nginya jehia ni muciari wa kana gakoragwo na thina uyu turaririria na no tusigete ni gatorania no thiukere. Congratulations kwageithie muno no meka 11 ni kikagiria ni ngumenya kire gukaguriro kinuka no ndaga kugura ni ndiuka gugacerera. By the way, that's good. On that note, gukagurira kindu gia kuria ni metekiretio diet yoro yothe. Yes, no maria kawaida. Matiri na risk ya asthmatic problems, maundu mangita macio utiri maundu mangi mamagiaga. Tamakadreda tuigire hari treatment on ramenya mahinda matua guthie maya no ore marathi faster tutihota gukorwo tugicoka hari rigi no ni ndirenda twari horo wigi treatment no wamenya na no wamenya few nino ni mirimu iriku ingihigicithanagio no horo uyu tukirikiria makiria wamiona ni kumenya niyo ndungiriguo wamiona kumiona na maitho na video ni kumenya niyo but uria tuga mbere ya guka thibitari makerwo ko ni asthma kana ni allergies but moka gwitu na twahota gwika video na tuona tu growth ndirauga hau njira ya kuhihia it's usually job ni tuambie treatment so mwana ucio riu tubangaga kumutwara thieta kuringana na of course seriousness ya thina wake so most of them mokaga mena thina ucio wa kuhihia tukama admit ta emergency. Most of them actually mokaga ta emergency tukamatwara thieta kwina instrument tuhuthiraga tukarora of course magakomio thieta tugekira instruments situ tukaruta to growth to iyo ni surgery. That's the main no kona mwana ucio tondu ndauga thina uyu ni ucokaga on sikakurate rigi magacoka thieta so ni uri urauga bwana jihia rauga mwana wake ni aretigira thieta
nginya anjia kuigua ni anjia kunoga ni anjia kugia thina ucio wa kuhihia akehitha on top of riu surgery ria twikaga kwina dawa cingihota kuheo na ni o muthenya asa no dawa ici most of the time ni undu wa cost in our country we are not still able to kuhe ciana free yeah tondu ingi cikoragwo quite expensive kwina imwe ikoragwo kavail about 90,000 so kwina dawa cingihota guteithia at least mwana uyu aheo on top of surgery ikanyihia maita maria arauka theater riu tikunina thina ucio ni kunyihia maita maria mwana uyu arauka theater uguo ni kuga mwana aturaga na dawa muthenya njihia asa ti muthenya asa ici ni dawa ingi riu ndirauga in terms of treatment ya thina uyu cingihota guteithia no kwa thaa ici turenda kwanjia kumahe no the cost limitation ni thina okay yeah haya ruri after treatment mugutiganira na mwana hau wi ndagitari tondu ni joint roka hari nurse twamona theater tukaruta of course make sure me wodi kuhihia ni mahihia mokira kuma theater mahihia wega then magathia at least ward recovery and then real clinic iria mokaga o mweri kana wiki itada every 6 weeks tuhote kumona thaingi ukona maybe turenda kuhura video ringi after some time niguo kumenya korwo ni cirakura ringi okay na ugire one murimu life ni murimu guikara lifetime yes gutire hindi ona kanene ha ugathira okay mwana uyu nene hari ena hatika ya gugacira mwana we mwene ugakorwo na thina ta wake most of the time no yeah ni ku affect quality ya muturire wa mwana no ni ku affect quality ya muturire okorwo ni guthii thibitari o mweri clinic riu ta imagine wira ni kuria leave ndenda guthii thibitari sick off you know okorwo ni ugikorwo yani njehia enandika ni matarakwerewa kana mutumia waku especially ta parent ona agima akorwo munene again ona wira uria angihota gwikai again kwina kindu bwana jihia auga thaingi ona tweka surgery thauti ya mwana ni gucoka but most of the time disokaga few so kona again ona wira there are those limitations akorwo munene ukona ukorwo ni wira wa kwaria muno maybe ndangihota kumika wega you see yeah so those are some of the challenges yeah okay na gushire ginyagia how to sama pio ni tuke ha hari HPV ni ku advocate mwana uyu athesho HPV thaishi yes onakorwo ena isi papillomas vaccine yo jajo yo kunirira heano kuma miaka 8 nginya 12 nitwiraga ciana ici okorwo aciari no mahote kuona vaccine kuria mangehota mathecwo ni nyihagia maita maria mwana agucoka thibitari surgery yeah but ona even okorwo mwana aku ndari thina uyu nitra advocate mathecwo yes tondu ona magi marai ni kunyihia kugwatia ciana ciao magimara na ti airetu peke yake even for the boys vijana mwahota mathecwo ni wega mutumia tano hada eo no ikorwo a bit complicated to of course ni agimarite na kwina chance no akorwo ni agwatitio eo HPV so no muhaka kwa jathie athimwo icio ma pap smear kwina test raga HPV DNA aroroko iho kana ndiriho okorwo ndiriho no athecwo vaccine niguo ona chance onokorwo tieno papillomas ona cervical cancer risk yake ithithi okorwo ena yo of course riu ona clinic na follow up yake igakorwo a bit more intense na okorona ena nyakugia batata icio njira-ini ya uciari hindi ria ena ihu at least no maranirie na dagitari wake wa gynecologist mohote kumenya ni atia magihota kumuteithia mwana ndakagie murimu uyu niguo washuka ndirenda gukuhumukia hanini tondu ciuria ni ngumbiriire orofio but also ni turore riri itana kurekereria ni hari na chance ya jehia na mutumia wake gukorwo na risk ya kugia kana kangita kauka first born no again uria twauga most of the time ni first born
after that risk igathie ti of course zero but igathie hari advice ungimahe meke ona kana toje hia ginya sheria gere maratwirorera most of the time again ni follow up on me need HPV vaccine ona mutumia no athimwo okoro HPV de kuonekana okoro icio changes ya PAPS meana HPV de kuonekana no aheo janjo okoro hore ni of course guthie clinic gufuatirio okoro ena batata kana ndari at least na gynecologist wake makabanga ni atia guciara mwana na atia mangihota guteithia niguo mwana uyu ungindakagie okay good aya jihireke tuke hariwe mwana ni areke surgery na wabere gure congratulations mwana mutumia kutodo so far mwiketo surgery shigana hari mwana basi neta inya iyo ndikudiukaga mwena witũ ndiukaga maita maingĩ no ndina tone ngibuataga andu aria angi by the way ni nie chairman wa gikundi giki support group ino uguo ningeragia gubuata nginya andu acio angi uria marathie na mbere uguo acio angi ni gukora mundu ena maita matandatu mwaka na ni kana kanini so wakorwo onawe ni urakua mathina maria to ni uramenya thina waku na wakere no umwe no wake ni urarika maita maiki koguo ni mubataraga financial support muno na he cindano ciagirwo ni guthecwo ciana icio nigetha toguo ndagitari arauga na cio ni ikoragwo bado si expensive meguthecwo after kahinda kaigana ndagitari augite athecwo ithatu cindano ithatu no urakora gutire ona mwana ringi ona umwe uhotete guthecwo tondu cindano ino ri gutire mundu urahota gukinyira bei iria ya guthecithania ciana nacio ni ikona cindano imwe kostaga mbeca cigana cindano ya Gardasil ikoragwo 16,000 o rita rathecwo o rita rimwe rathecwo na wauga rathecwo after mahinda maigana maugaga athecwo maita matatu yani akorwo athecetwo maita matatu marumanirire akauga ria mbere then after 6 months then after another 6 months yes koguo hari mwaka in short ni urakothira ta 40 hari cindano peke yake tutatarite dawa riu macio na ti maundu ma guthii thibitari nayo ti thibitari ikuoneka ni kuria uguthii ukore dawa iyo ikuo kuria maretikira gugutheca then again wathii kuria urakora urerwo ino cindano ni ya tuiritu uguo tutiagio ni gutheca tuhi kuringana na regulation dikio ni atia daktari tatutaririe hau wae how ni uria at least government ira roll out vaccine ino I think maenda kwajia na airetu mbere no ideally ni airetu na ihi both dawa nacio mumaheaga atia okay dawa most of the times all surgery no most of the times mayago ciaruo na ringi dawa ingi iria gukiheo uguo gutire na mainda maingi uratinda ukimuhe dawa kiria gikoragwo kina cost neno guthie thibitari every time ati ni o mweri ni urendo guthie thibitari ona atari murwaru iyo icio clinic so wina clinic ro mweri tondu rimwe ni uraigua thauti ni yathie thi muno rimwe ni arahihia so ici clinics ri bado ni urenda gwikwo ino video na bado video ino nayo ni mbeca video na ici cia kuona ndagitari consultation no wagirwo ni kuriha each and every time then undu ungi ngoda ku request ciana ri ni ciendaga ona wi muciari ona ko ni uracira maundu maya ndiuka ni ciagirwo ni gwikwo nginya cio counseling na ciari nao together na maundu mangi ma speech therapy ciana ici muno ni tuteithagiririo ni nurse ni twethagira andu mari oku no tukuga mwana udoi kwaria ni kwaria na maundu mothe no haria thauti ina thauti ethi riu ni ndagitari maita maingi ni atuteithagiriria ageta speech therapy hindi ya mucemanio no ni twagirwo ni gukorwo na session nyingi cia speech therapy tondu ona tari auma surgery ni agirirwo maybe wiki ino ingi uke speech therapy nigetha uigue ahote guthie na mbere na guko na mbere na maisha uguo ni kuga njehia nginya kurwara kwa mwana ni ku affectaga ona quality ya muturire waku tondu
ni kiundu giki ni kiundu utangihota gutigira mundu ungi umwire ati mwana uyu eko ndangihota ku understand we no oni ngirora mwana ucio no ngwire umuthi ni turathie thibitari kuringana na thabari karia tuthiite. First of all, you are very responsible, but then tore tumia haha ri wachukani orikana good your mother guragia na gitumi ti muturire waku private gukinyagira consolatory na ndirafatara kuria kana ni uri kana twana, but gukinyagira hau nigetha tugu congratulate ta mothers. That's a great no kro hatiri mundu waku ra congratulations twarikia twabugwa itwa kamera guku na ni mundu rumene gumwira ku hug on behalf of team ya Dagitari, because well done. Thank you ndakena. Ngwiciria nginya aciari amwe aria tugikorwo nao ngurubu-inĩ ĩyo mena challenges ta icio cia gukorwo ringi ni ndagire mwana twatuika ni kwagĩa mathina ta maya ringi one of the parents akieherera no gwenda kuga ti aingĩ aria meho ri ni mageretie gutwarithania thabarĩ imwe na ciana ciao hamwe na ni undu wa gwĩtĩkĩra na kwarĩrio mundu etĩkĩra no ku move on tondu na ingĩkĩũrĩra rĩ ndingĩkĩũra na hakiri ciakwa itigwo nĩ ndĩramenya nĩ ndĩ mwana na hakiri icio itigathira ũguo gũtũramenyaga atĩ mwana arĩ oho. Hey, to hear you're a strong man. Rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga wĩra wa transport. Niĩ ndutaga wĩra wa transport thĩinĩ wa Kenya na gũthiĩ nginya East Africa marori-inĩ. So mundu agikoe na kamurigo gake arendaga kuo ugo Kenya kana gatoro nja within East Africa ucio niguo wira uria ndutaga. Well done. Ni tondu ohoro ucio tuguthie break tugiuka consolata wiharirie tondu riu we no tukumbirira haria hanene nigetha utwire uhotaga atia guteithiriria ciana icio no igwa jukumu iria uratigirwo Dagitari aria atwira twarikia nake riu hau hage magathi na mbere na nurse kiria kingi nurse yani ngucire we gatagati-ini ka maundu mothe. So ni tuguka harwe nigetha turore uhoro wigi management na nigetha tugithie gutiriha ni tukuhutia uhoro wigi prevention na koguo no akigwo kaheaga mbugua mundu gwitujihia wira wa transport nigetha maufataro no maingi na tugicokereria gicunji gia gatatu ndugathi hanene. Rete sembereria ai ria undiraria njanjoro ndani tora nyuma murithi ini muthe hewira muthe ona ni huhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *404#. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Iria morio wakwa arabatara undu uria ni ungegetie riu ni kuona njaterarikana na yake na ona ni undu ucio ni urathumbura kwaria ma athoni ake riu ni maroka guku na koguo we thaici riu no kwigemia mwene uhiki ona ndari arokira etoro
Ndoreke ndoka gucokia mbeca ciaku ndehita na Ngai ndirokete muthenya ungi ndirakora wathie na nie ndiramenyaga wiko kana ingikuruta ku. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Maria tukuharirie no roho aine. Ask the doctor, was he brought dead or he came and died in the hospital? I was told the child was brought dead. Aciari a ciana iria irakwĩrĩire thukuru Kayole kũrĩrĩra kĩhoto. Special package is not enough. And now you're finding that most patients now are facing end of life, which is very, very, very painful. So I have to wait till February ndio niendelee na madawa zangu. Sasa nikikaa hivyo ugonjwa itazidi kuenea. Arwaru a kansa kurorogana magĩtetia mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA. Arutani a university gũkinyĩrĩria atĩ mũgomo wao ndũgũthiraga watĩra. Na borithi kũhithũkia ngari 11 cia kũiywo mwena wa Gĩthumo. gicunjĩ gatatu gĩkĩ ira nĩguo tũrambĩrĩria ũhoro wa gũthoma mũrimũ wa job ũrĩa tũrakũria atĩ ti mũrimũ very common nĩ rĩa no nĩ waigua ũrĩa ũrabatara mahũthĩro maingĩ njĩhia witũ nĩwe wĩna mwana na kana gake atũrie nĩ kana gatahĩ nĩ first born ũrĩa twĩrwo mena ũgwati mũnene wa gũkorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkĩra ciana iria ingĩ irũmĩrĩire na nĩwe ũratũmĩrĩria na rũgano rwake na nĩ waigua atĩ kiriniki agĩthiĩ nĩ kũrabatarania mbeca cindano ndawa na maũndũ macio mothe twahoya Ngai akũheage njĩhia witũ ndakano kuime no nĩ kana kahotaga gũthiĩ cukuru nĩ athiaga cukuru maũndũ maya mongĩ mothe sawa nginya kwandĩka gĩthomo nĩ sawa mũno mathomo-inĩ na tũmaũndũ tũngĩ nĩ ngeretie gũkorwo ngĩmwĩkĩra tũmaũndũ tũrĩa rĩngĩ arakĩenda tondũ ndarakĩhota gũgĩthaka mathako maya manene nĩendete kĩndũ ta kompyuta mũno na gũcora so mabuku ma gũcora na kompyuta ũguo atindi agĩka maũndũ nayo nĩ wonaga ena tũmaũndũ tũngĩ tondũ ndarakĩhota kwaria na kũu mũno ũguo maũndũ maya ma concentration nao eho mũno. Okay, good. Consolata, yes. No areherwo mwana either nĩ hĩndĩ arambĩrĩria kũrigitwo kuma harĩa mbugu arambĩrĩirie mũthenya wa ira kana nĩ hĩndĩ arĩkia gwĩkwo surgery yake tarĩu atwĩrwo ĩkĩtwo 6 mwana gwĩkĩtwo 6 inya okay kuri arĩa mekĩtwo 6 kuri angĩ nginya mekĩtwo makĩria ma icio wareherwo ciana ici kana generally how is the management okari wa mbere the first time ni tumu explainagira mũrwaru ũcio twĩraga nyina hamwe nĩ mena ithe mũrimũ ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ for one ni tumwĩraga mũrimũ ũyũ nĩ karũgendo ambĩrĩria na nĩ arĩũkaga maita maingĩ thibitarĩ kũrĩ hau kabere mũthenya ũrĩa ndagĩtarĩ aruta athiĩ thieta rĩa mbere aoparĩtaga mwena ũmwe mũmero nĩ gathiũrũrĩ na nĩ ũrĩ mĩena ĩrĩ koguo ndahotaga kũruta mĩena ĩrĩ arutaga watts icio tũngĩrĩthu tũ mwena ũmwe nĩgetha mũmero ndũkanyitane after 6 weeks agoka akaruta mwena icio ingĩ koguo nĩ twataragĩria mũciari atĩ nĩ ũrĩũkaga thibitarĩ maita maingĩ na
hau tukamuthomithia dalili niri ungimenya mwana waku ni twacoka tungiruthu tutu twacoka twakimwira uria ndagitari atwira mwana no aremwo ni akwambiriria gukorora kaingi ni ma express akurio ni mutwe mwana kambie kuga ni arario ni mutwe kuri maremagwo ni kuga ni mutwe ari anini hanini makauga ni marario ni nda mwana ucio agacoka akambie kunywa mai muno na akare eka advance akambia kuhuhia na baru hindi iyo akinyete hau nitumeraga ndugetikire mwana ambie kuhuhia na baru tondu ni kuga mwana ucio riu ni gwetha aretha riera na ni undu wa process ya admission no twende korwa hindi iyo ona nikitwo operation koguo ni tumataragiria dalili ile cigutuma amucokie koguo ni umutaragiria ukamwira atiriri ni kubatara gukorwo na kagina gaku ka emergency nigetha mwana uyu riria wona ni ana dalili icio ndukuga nduri na hena appeal ungenda kumekira ta nurse ni no nyende kuria thirikari extend services cia SHA hari this particular group tondu ni ria only 350 clients vaccine yo itago GADA 06 GADA 09 it is very expensive irariho 16,000 na mafataire kuthecwo dosi ithatu ko ni around almost 50,000 shida nayo ni undu wa program ile ya vaccine ya ciana dosi ithatu ina year a separate of 3 months 3 months okay ni undu wa gukorwo ati thiini wa vaccination immunization centers ni mari na kindu metaga tally books ndafu mafuatirira maugire atiriri hatiri handu mahetwo space ya ku tally this group na being a rare disease even some medical people they don't know about it matimioi ni uroraga mwana ati ukamenya u ni agabatara ndagitari rucio doctor maybe washuka here o nake no you know how muciari no akuhurira thimu akwire atiriri mwana wakwa ni arakorora muno ndrona kihuia na baru ndamutwaria clinic ndirona pneumonia na ni araheirwo dawa ni arikirie no ndarateithika ngawa kimuria niki kingi urona nakwira ni ario ni mutwe niki kingi urona ni atigire guthaka icio ni dalili cirakwira growth icio ni icokete kukurigana na uria kunjira na uria ndangumuria njokerie no ndingimwiroke ni kubatara kuona ENT specialist zihe heka undu gwetire kabata uga ati ni uroraga mwana waku gwe nyumba na instinct icio iheagwo ro atumia koguo ni ndrona Ngai ni akuhete maundu maingi muno ni maundu mari konaga macenjetie toguo ugire atiriri ni ndoraga mwana ugu twi muci wa mbui ngamenya muthe ni turathi thibitari ona uteretwo ni mundu ni kionaga ni uguo agikoro ringi kuria gwitu ni gwa guthakwo ungiona maita maingi ni umira cukuru oke aruta uniform ndanathie nja uikaraga Kagari asa umita guko Nairobi okay ungiona auma cukuru arute uniform na ndacoke nja ngona hena kaundu riu karambiriria onoko muthenya wa mbere wi sawa angithio guo ne uguo agika uguo wiki ngima ucoke wone ni aranyua mai maingi acoke ambiririe maundu ma mutwe arafu akorwo ni arakwihitha muno ni kwihitha ni kuo muno ugikorwo ndenda mucamanie maita maria maingi ni ndiramenya hau hena thina urahithwo he gap ndiraigua haha Consolata ciana icio ri and especially tajihia na mamua na mami mutumia wake ni mumahe counseling tondu igwa maundu macio ni maingi muno arekirwo ni society stigma so how do you protect his mental wellness wabuyo toria turaritie ira togire hari into formate support group fata wa support group yo ni getha tumahe first hand information tumere uma wa murimu uyu kuma kuri ndagitari amathomithie na acoke mere uria fataire guthondekwo kaundu kau ni kamateithĩtie tondu ni mahotete kuona avenue handu kiharo ya guka kuyaria kiharo ya guka kuiturura handu ha guka gucamania na aria angi mamere mathina maria o mahitukiire na uria mafokamite thine wao hari makoretwo thine na murimu for long kuri mari hau over 50 years kuri mari hau na ni mathite thieta over 200 times waboi wona bona jehia kora mundu to cio ri ni muthuri ena ciana ena mutumia na ni aruta wira ona sani yake
akagĩa na mwĩhoko. Harĩa atumia meho mena family, mena ciana, na ciana ciao itirĩ na mũrimũ ũyũ. Ũkona ona kĩũrĩa ina mwana mũnini rĩ, nĩ agĩa na mwĩhoko. Koguo nĩ tũmateithĩtie kũmingo na kuma support. Ciana nĩ mũciheaga counseling? Yes. Ciana ciakinya age ya his son, actually mambagĩrĩria marĩ na 2 to 3 years, magikinya 7 years, makoragwo marĩ irritable na nĩ matũhũragwo na ithuĩ kana makarega nginya na kũheo dawa. Nĩ tũengajaga mũndũ wĩtagwo child ndagĩtarĩ wa meciria wa ciana, child psychologist, akamatwarithia na kuma rĩrĩa twaengagire ndagĩtarĩ ũcio, mbona njihia no auge mwana wake nĩ acenjetie. Tondũ I remember his son one of arĩa mabaitaga ona mathi moka wodi makuona nĩ gũkũringana rũhati ati kwenda mũrimũ ũcio nĩ ũtũmaga matuĩke irritable, na not because nĩ marenda, nĩ tondũ nĩ areuria why me, niki no niĩ nyingi onaga rũmena, onaga ũrĩa menetwo, no after kũmwarĩria agacoka agacamania na twana tũngĩ akona haya to niĩ nyiki, agacoka akaigua mwana ũngĩ ũtarĩ na thauti take akona ndiĩ nyiki. No before that akoragwo rĩ thĩinĩ wa bũrũri wake wiki kũrĩa andũ mararia na we ndarahota kwaria. Na no nyende kuongerera kaũndũ ndagĩtarĩ augire ũhoro wa surgery. Nĩ ũndũ wa gwĩkwo surgery maita maingĩ rĩ, nĩ hatigagwo na scar ĩtũmagwo na thauti ĩyo ĩkĩate, thauti ĩyo yũre. Kũu kũrĩ maringainaga thauti ciao na kũrĩ matangĩringain thauti ciao. Mũno makĩria arĩa makoragwo na types ya fibers iria icokagĩrwo maita maingĩ, ĩyo ĩkoragwo rĩ very aggressive, atĩ nĩ agũthiĩ thieta mwaka maita 6, na no igua harĩ ũthiaga thieta mwaka maita 2 kana rita rĩmwe, na kũrĩ wĩrĩga thieta 2 years ago. Koguo ũyũ gathi maita maingĩ rĩ, thauti yake nĩ koragwo ĩtarĩ njega, na no cicoki thauti icio no mwana no ateithĩrĩrio icoke, no ndĩngĩcoka ta tene, nĩ kũ improve. Njihia hena kĩũria kwenda kũria ndagĩtarĩ haha. Okay, hĩndĩ ĩyo growth ciagĩa nĩ wonaga mwana ta rĩu mũndũ akĩona video ũrona nyamũ ĩyo he ũndũ ĩreka ĩrathiĩ ĩgĩthakaga ĩgĩkaga atĩ nĩ kĩndũ ũrahota kuonera haha? Arakuona thĩinĩ wa video ĩyo ũronera video-inĩ. Rĩu njũragia thĩinĩ wa mũgĩka operation, hĩndĩ ĩyo ya operation rĩ, mũhotaga kũdetermine atĩ nĩ gathira biũ kanyamũ karĩa mũkuonete? Okay. So ũrĩa tũkuga at least video nĩ tuonaga na growth tũhanaga grip tunini, na kwĩna thaa ingĩ cikoragwo ngugatia ta grip ina ka stroke gake na harĩa haibĩte, nĩguo rĩu ona mwana ahihia gakauma gacoka gagacoka. So most of the time tugĩka operation ĩno twĩkĩra instruments itũ nĩ tũhotaga kuona tondũ tũrona live, so tukaruta na ona tukarora nginya kũu thĩ na kamera gũconfirm okorwo nĩ ciathiĩ kũu thĩ na nĩ twarĩkia kĩrĩa tũrahota gwĩka. No again ũrĩa sister consultant akugĩte, rita rĩa mbere gũthiĩ thieta turutaga ciothe, turutaga mwena ũmwe, and then after 6 weeks agacoka nĩguo tũhote kũrĩkia kũruta ici ingĩ citigarĩte, nĩguo gũtikahone gũtikakorwo na kĩronda, hahone hanyitanĩte. Nurse witũ consultant netwĩra harĩa andũ thauti ĩthiaga ĩkora biũ ciana imwe, na nĩ ũkũgwetete kaũndũ rĩmwe nĩ mũbinda gũkũmekĩra karima haha. So what do you do and how do you manage such children? Nĩ kuga atĩ thauti to nĩ ũrire rĩ, how do you manage that? So hau ha thauti most of the time ni speech therapy ĩteithagia. No again nĩ ũndũ wa gũkathieta maita maingĩ, voice box kana icio cords cikoragwo nĩtakũgĩa kĩronda, nĩmabataraga tracheostomy. Tracheostomy rĩu ĩyo twĩkĩraga kau karima, twĩkĩraga mwana oka ndarahihia wega biũ na no mũhaka akomio thieta, na ona ndagĩtarĩ wa kũmũkomia arora njĩra ya kũhihia gũtirĩ handũ aronaga ha gwĩkĩra mũbira ũcio, agabatara twĩkĩre mũbira wa haha nĩguo mwana at least agĩe oxygen, tũmũthondeke and then no tũhote kũruta auma thieta kũringana na okorwo growth icio nĩ cithiĩte thĩ kana bado ciuma o. No ti kĩndũ gũbatara gũikara nakĩo long term? Nĩ dipendaga do again ũrĩa ndauga ici growth ciokaga kuma maniũrũ no cithiĩ thĩ nginya ona
mahuri so kwina ria riu ukona ni cithiete nginya mahuri na tracheostomy ni iratũhota gũtũma at least mahote kũhihia wega no ni magikoragwo tiete undu makianjihia ni makoragwo na lifespan but lifespan ino yao ni quality of life ni koragwo affected yeah okay jihia he challenges gitwatigana thutha okay he kaundu kangi akorwo ni guthoma cukuru agithoma ri na kaundu kau kangi urenda kuongerera ri ni kuhota ku read out uguo okay uigwe thauti akwariria muiguithanie thina wa ringi kuria cukuru ni uthiaga cukuru iria mathomagira ni thiete ngariria mwarimu ngamwira condition ya mwana ucio uguo hingo ciothe ti okay thina wa kirathi kiao gitiria andu ti kirathi kinene muno uguo thina wa kirathi kiu ni rahota kwaria no ciana icio ni mamikite mamu understand ario rita ria mbere na arimu riu makamenya condition yake no kuhindi akinyaga akambiriria no kuhindi thauti irathi the biu riu agatuika riu niguo turorete haria thibitari riu ukona kwambiriria kiriro na maundu ta macio riu kuria nginya thukuru riu gukahana undu ungi no ni ura understand ni tondu twagirirwo ni guthie another surgery kaundu kau kangi kugaga hau hangi hena ciana ici bado ri he hindi ikinyaga igatuika ni thici cirathia ICU ciagia ndione complication iriku ndagitari ni gutwira cigathie ICU na nitugiaga na challenges bado ya SHA gutuika ni irariha that part ya ICU gwiciria koguo no wende at least muno nginya SHA iteithiririe hauroro wa na thirikari murorere maundu ta mau turorere maundu ta macio twita ngurubu na ni ti andu aingi ni andu na ihenya Dr. Washuka ni complications iriku igega ciana ici imwe ni mbona jihia ni uga moka mena thina ucio wa kuhihia ukinyite handu severe muno ukona mwana ucio na twaruta growth icio maybe ndagukira wega kuma dawa icio cia gukoma abatara guthii ICU agi moka macereirwo muno tondu of course uthondeko thina ingi na thina uyu kwaga kumenyeka ukona moka magabatara mokete oxygen nyihite mwiri na oxygen kanyiha tobo-ini makagia brain injury magabatara ICU of course na rehabilitation afterwards riu no muhaka mwana aje gufundithio guthie na maguru ringi na maundu mangi then kuna maundu ma thauti iyo ni complication ya thina uyu good hey maundu ni maingi ngwiciria ona thiko ya gatatu ni tungihota guthii na mbere no riu ni undu wa mahinda na ningi kwina maundu mangi maingi tugubatara guthomithia andu tugutigira hau tutiga ndakora njihia keep up na mathi ugeithie thank you group yo gimukoragwo nayo rimwe origita ni nduka kumucerera ugeithie mutumio waku ona sheria kwa mena eri ni tondu waku ku understand tondu na sheria mena eri no magukurituhirie kana ka uthi ukageithie ni wega twire mwiroreri tutingihotire kurehe mwana ucio ni turi kindu gitagwo juvenile rights kana ihoto cia twana tutakinyitie miaka 18 na ndu fatarite gutuonania television-ini ona kana kuhota kuheana condition yao ya ugima mwega wa mwiri aya consolata tugire horo ukigweta kaundu ka mwisho kare ugigwa twariganirwo thank you muno Wambui ni no nyende kuga ati mundu othe muciari ungikona mwana ukoretwo na gathina ukona mwana uyu no rathie thibitari no racoka na ndohotete kuona ndagitari ni wega guthie thibitari nigetha ndagitari ahote kumenya mwana uyu na thina uriku secondly aria mena ciana ciri na thina uyu wa recurrent respiratory papillomatosis ungane na group ino ya support group nigetha uhote guteithika na geragia kaingi kuiga gutenga mbeca nini cia emergency nigetha rĩrĩa mwana uyu arwara ukahota gukinya thibitari in time ni thengi Wambui ni undu wa kanya gaka watu he tukihota kwira andu eroria inoro thino ukoretwo wiho na nduikaine ni andu aingi tukuhopu angikorwo he mundu wina gathina gakuiriirie karia uka ENT clinic Kenyatta ndukubatara rifaro bora ukorwo na thina wa maniuru matu na mumero uka direct ENT Kenyatta ngucoka kumahe namba yaku
tene maratinda makijira he mundu uyu Kenyatta ngamera no Dr. Kamuri no ndiramenya thiku ici iko hena mundu uyu Kenyatta ngamera tutiri koguo niwe gucoka kuheana namba yaku izaro ke ENT na rutha rwaku ENT zihia ugicokagia ngatho kuri andu aria thengiũ muno Wambui na thengiũ muno Kwinoro na ndenda gucokia ngatho kuma kwĩ ndagĩtarĩ aya me haha na muno nurse Gĩchigo nĩ atunyitĩrĩire muno na nĩ ihinda inene na nĩ ngeragia gucokia ngatho hingo ciothe na harĩa hothe ingĩonera nafasi ona kũrĩa guothe tũgathiĩ ona kũrĩa igũrũ wa gũkũ no ngamũcokeria ngatho tondũ harĩa atunyitĩrĩire kuma the first day ndiũĩ kana nĩ ndĩ ndaigua impact ĩyo ya mũndũ atakũĩ na ndarĩ na ũndũ na hatirĩ kĩndũ arenda harĩwe nĩ njiguaga angenetie mũno nĩ ngwenda gũcokeria aciari acio nao tũkoragwo nao ngurubu-inĩ ĩyo ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ciana ciao tondũ tiganĩo no nginya mũndũ akorwo strong nĩgetha nake mwana wake akorwo strong tũgeragia kũmera ũguo mũciari akorwo strong nĩgetha ahote kũnyitĩrĩra mwana ũrĩa ndũngĩtinda ũkĩrĩra atĩ mwana waku nĩ arwara na mwana nĩwe mũrwaru ũguo no nginya ũgĩkorwo strong nĩgetha mwana nake ũhote encourage mwana waku no njokerie nginya aciari aitũ ngatho hamwe na sister ciakwa nĩ mageretie kũnyitĩrĩra hingo ciothe ndakorwo ndĩ na mathĩna na andũ othe my friends arĩa tũkoretwo nao andũ othe manyitagĩrĩra na gwĩ thirikari bado na Kenyatta Hospital ĩkoretwo tarĩ yo our home for mahinda marĩa maingĩ reke njuge nĩ thengiũ mũno na mũndũ nĩ endete gũkorwo handũ harĩa kũigua kenete ona Thiodore ndũkĩmũcokerie ngatho na General Thiodore nĩ ndenda gũcokeria ngatho tondũ tigane nafasi yaku ndingĩrahotire gwĩkinyia gũkũ no nĩ wega mũno twarutaga nake wĩra radio akĩomoka agĩthiĩ no athekanagia akĩomoka nĩ mũndũ mwega mũno and very comical mũno rĩu ndĩmuonaga ivo mwĩre aririkana andũ arĩa mambĩrĩirie nao good wacuka thengiũ na okorwo nĩ mũrenda kuona ENT surgeon Kenyatta Monday to Friday clinic 34 nĩ gũtukora good na mwagĩthiĩ Kenyatta kũu nĩkuo ndaciarĩirwo Kenyatta National Hospital kũrĩa ward 1C thĩndo akĩona rĩkanaga Kenyatta 1C mami nĩ anjĩraga it was bed 25 rĩu koguo mwagĩthiĩ hau mũthimo ndimenyaga rĩu mũgayanagia atĩ ndikĩũĩ kana no ĩtũire bara 1C nĩ anjĩraga waciarĩirwo 1C hau gĩtanda aga cubicle 3 agayanagia nginya ngamũrĩ ũraririkana mĩaka 30 mĩthiru then nginya kanjĩra nĩ bed 25 aga cubicle aga 3 all I know is Kenyatta National Hospital ward 1C kũu nĩkuo maternity kana nĩ mwacenjirie nĩ acenjirie yarĩ atene rĩu nĩ kũ nĩ ngũrehe wa ngecitwo twĩ hakuhĩ gwĩka atĩ ĩkũ amen atĩ level 10 oh leo mire 1C kĩambata 10 thank you bye bye tũtikuga no ndũngĩ kwa heri god bless you